Rere ni ikereka ria keri ria tabarira ya Kiigunyi kia wonjoria aria tukurehagira njorua cia wonjoria. O ni mweke uria tukuheaga nigetha ukorwo githoma kuma na njorua iria cikite thiini wa kiharo kia wonjoria makomiriria makagiginyana nginya magatuika kindu kimwe kia bata. Korwo werorera haria ndirakorwo ngikwariria ndi iguru wa boti irakorwo igithie o no mwonjoria wonete mweke thiini wa haria rangi matarakorwo makiona mweke na agakorwo akirika thiini wa kiharo giki. Wira wako no gutemera ndeto wirorere uhoro na njira yerekereire withomere na wiyonere na maitho mako. Ona thengia muciĩ munene wa Karen gukorwo wikaine guikarwo ni itanga kuri angi ni kundu gwa kurutira wira na angi ni kundu gwa kuhuruka. Ungicira Karen ugetha handu ha kuhuruka na arata kana family ugutungana muciĩ wa Stedmark Gardens uria wi kundu kuhoreru. Ageni moimaga kuraya niguo moke meyonere mwago munene muciĩ-ini uyu na umwe wa maria magucagiria andu ingi muno ni kuona mikawa yakitwo iguru ria mai. Tuking'urika njorua cia wonjoria meciri na maitho maitu ni maraguciririo ni kundu guku kuria turacerire niguo tukurehere uhoro uyu. Waingira Stedmark Gardens ugutungana Beth Kagai uria ni umwe wa atongoria a kundu guku kuria aratwamukirire na njira ya mwanya. Tutegute mahinda ni turendire kumenya kioneki ta giki kia mwanya ukimire nako ta uria we aratariria. Kioneki gia kwambiriria Stedmark kiambirie muciĩ wa Ong'atarongai ni twambitie kamukawa kanini twarugaga ona karai na ngũ no tugiikaikara tukiona ni wega twararame na ona uria customers citu ni cia twiraga tungihota kuona handu no tuhote kuona customer ingi. Ngai ni atuonekanire na tukiona handu Karen na tukiambiriria Stedmark. Undu o wothe munene kana munini ukionekana maitho ni uri kiambiriria kiaguo na thabari nene yambagia na ikinya rimwe. Beth ni atutariria kiambiriria kiao uria giatarie. Kuma twathama Rungai twoka Karen ni twambirie nyumba cia gwikaragwo ni arutwo aria marathomera university iria ci hakuhi. Tugicoka tukiona he handu twahandaga mbembe, thukuma na nyanya. Tukiona ni hega no tuhatue kiharo gia gwikagwo mohiki tukihanda nyeki na hagikiagira. Thutha wa hau ni twacokire tukiona hena karia ke haria kianda na tukiona no tuhathondeke hatuike ta mukawa. Ni tuthondekete handu ageni itu moka magaikara iguru wa mai makarira hau na makanyuira hau. Ni meka maundu maingi ta sherehekea birthday, graduation. Gikeno kia mwonjoria o wothe ni kuona kiroto giake gikura kuma ikinya rimwe nginyagia riria ringi na uguo no taguo kuhanikite wonjore-ini uyu. No tutaririe mogaruku maria mutunganite namo mugunda-ini wa eka 20 ugutungana iharo ithondeketwo na njira ya kiriu, nyumba cia micamanio, kundu gwa gwithambira na mai mahiu, saruni na kinyuthi, kundu kwa masaji, mikawa ya kiriu yakitwo iguru ria mai hamwe na kwiyonera nyoka, nyoni cia mithemba ngurani na nyamu ingi nyingi. Ni turendire kumenya motungata maria makoragwo makiheanwo muciĩ-ini uyu. Stedmark ni tuheana motungata maingi. Twina iharo igiri cia hiki, he kimwe kinene kinyitaga ageni 2,000, kiu kingi kinyitaga ageni 1,000. Ni turi na kundu kwa nyamu, ni tuhota gutungata andu ta 200 hamwe. Ni turi na nyumba cia gukomwo, twina nyumba 34 na twina kundu gwa gwikira micemanio ni tuhota kuiganiria andu 400. Twina nyumba 2 400 hamwe. Twina mukawa uria wi handu he open. Twina mikawa yo iguru wa mai. Twina he handu 18, hena handu 35 na handu 45. Hena area ingi tumitaga beach corner, aria mendete guka kwirugira hau ni mathia kurugira hau. Andu a cukuru ni moka guthomithia ciana ta kuruga keki, hau niho tumatwaraga. Na ona andu menda gwika team building, ni turi na space ya andu a team building na ni tuhota kuiganiria andu ta 200. Niki gitumite Stedmark Gardens ukoro uri kundu kwa mwanya. Guku Stedmark kiria kigucagiriria ageni muno aingi ni kiharo gia gwika hiki
tondu gukona wenda gwika uhiki ona ukena ndege hena handu ha ndege ha kugwa handu hangi ni nyoka andu ingi ni moka kuona nyoka tondu andu ingi moi nyoka ni kindu kiuru no riu guku gwitu ni turathomithia nginya ciana ni ciuma cukuru cigoka lesson ya guthoma uhoro wa nyoka uhoro wa nyoni kuma hau twina floating restaurant niyo mukawa wakito iguru wa mai andu aingi matiri maigua na gwiciria thiini wa Nairobi ithui ni ithu andu a mbere gukorwo na mukawa wa iguru wa mai tena hena gwithambira kwa mai mahiu kiu ni kindu kingi kiraguciriria andu guka guku Steadmark. Andu ingi maigua Karen no mecirie marihi manyu ni makirathi kia iguru ukiringithania na kuria muri no tutaririe marihi manyu matari atia. Marihi ma guku gwitu mukawa wa Steadmark makoragwo me marihi ma kawaida ni turorete o mundu wothe uti mundu ngiuma na njira ukige ndangihota kuria guku kana gukoma guku tondu ni turorete muhuko wa mundu wa kirathi kiothe. O turatwe wega ati kiara kimwe giciuragaga nda kioneki ta giki ni kiri aria makinyitiriire no makona mweke wa kwiyethera mugato wa muthenya. Bethi ni atutariria aria mandikite akiringithania na hindi iria maambiririe. Twambiriria Steadmark mwena wa Rungai tutiari andu aingi twari andu ta kibao uguo no kuma toka Karen tondu ni tutingiuga tutikurite ni tukurite twina maundu maingi tureka guku thiini na Ngai ni atuteithite tukahota kwandika tandu 150. Gutwikania weru ni kumenya na wanaruona anarumenya ungitara atia mwonjoria ungienda kuingirira wonjoria ta uyu. Ingenda gutara mundu ungienda kwambiririo biashara yoyothe ndugakue ngoro. Mundu ambagio kahoro kahaica step imwe no ndungihota kuruga step igiri rita rimwe na gusave kuiga muthithu mundu ndariaga ciothe ukonjorithia mbeca iria urona na ukahota kwambatira biashara-ini yaku. Ona thengia gukorwo makurite na njira nene uguo Steadmark mati marakinya haria mendaga. Bethi ni natutariria kioneki kiao kia miaka iguka. Twina matanya maingi tondu ta ureri wa nyamu guku ni turenda tutheremie ni turenda tuhingure kundu kungi kuingi ni turenda tukorwo na handu turithomithagia andu makiria horo wa nyoka tondu andu aingi ni metigirite nyoka matiui uria ciagirwo ni kurorwo ni turenda tukorwo na handu tungiiga ndawa iyo itagwo antivenom ya kugiririria thumu mundu angirumwo ni nyoka ni turenda kuhingura kundu ta Murang'a uguo Nyeri ona ringi Ngai atuteithia wigue ni twahingura Steadmark Dubai. O muthenya na ikereka ria ruhia kuiga kioneki giaku mbere hamwe na kwaga gukua ngoro marigiririo-ini ni ugaciru munene ndikiririe na gukwira ati bari yange kamakorirwo matari meka na marigiti ni tene mboga itanahoha. Gutwikaga wa maitho ti wa ruthiomi na mundu wina matu nderagwo thikiririe ni weyonera ni weigwira tuiguru ria mai mwonjoria wonete mweke thiini wa kiharo-ini giki na akarika thiini wakio na agatwika mwonjoria ungitwika wa gutamburika hingo ciothe thiini wa tabarira ya Kiigunyi kia wonjoria ni tukuheaga mweke wa uko tukira mauge mamwe moigitwo magiguteithiriria guthi na mbere gukorwo kionjoria reke turore uge wa umu. Andu aingi thiini wa thi mena thimu gukira cioro gutwikaga muge ni mutare ona ningi mwendikagwa cigatungu ni kwenjera na ni wigiriki witu gutigira ni twakumathira uhoro na njira yerekereire nigetha ugie na ugira werekereire wa kiwonjoria ona ningi utwike mundu wa gutonga na kingo ciothe ngwiraga uthi na mbere kurwo kinjariria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no kurwo kinyandikira SMS kwetukira 21182 ona ningi no thiini wa Twitter @Kameme TV #Kiigunyi kia wonjoria undu wothe ungenda kunjira kiuria giothe ngenda kurwo kinjuria ni tugucokeria na njira yerekereire mugikuyu akiuga ona thubu ni humukagwo tutikirie twambe tukiriro hanini tu ni tugucokereria tuthie na mbere.